Nyandarua gwakwa muciĩ nĩ Oronjoro sub county tũrĩ sub county ithano andũ aingĩ mwana igua Kinangofu kaigua Kibĩbĩri Karawenye na Oronjoro na Ndaragwa rĩu gwakwa nĩ Oronjoro rĩu hau Njororo kori handũ hetagwo atĩa handũ hetagwo Gathuku Kasuku ngiri Kasuku nĩkuo tũgũraga cumbĩ na cukari na rĩu wondi ĩtagwo Welo karibu sana na ngwĩciria kũndũ nĩkĩ kĩrakũra mũno thaa ici kũu hĩndĩ ciothe rĩ mathaa maitũ makorwo marĩ wasofori wa ng'ombe nĩ wa iria ucoke ũthiĩ mboga wanjie na waru ũthiĩ mboga mĩthemba yothe kinya minji na icio ona gũkũ nyingĩ cia cuma Nyandarua na rĩu ĩca nĩ kadaigua nĩ ũrenda kũrũga ndĩrenda gũthiĩ rĩti kũrũga tigũkiuga ndĩ seneta rĩu nduĩke gavana na ndirahoya kwĩna na itherũ abana na ndĩrenda ndaheo wĩra ũcio rĩ ndĩũrute itarĩ na itherũ na nĩndĩrakĩgeria juicini wakwa tuma ũkũnyita ũgeni njoke ngũtige kĩharĩrĩ mwĩna mwangu wa Kanyathe mũrũme icio ciothe kinyinda kigo kana ndagĩtarĩ wega mũno karibu sana nĩ wega mũno asante Njoroge mũthenya nĩ wahiũka ihenya mũno mũkungĩre ũcio nĩ award winning etagwo Njoroge wa Gĩthĩnji korwo nĩ Gĩthũngũri Kiambu County turutaga nake wĩra gũkũ Inoro rũcinĩ Inoro TV thengio mũno mwĩroreri wa Inoro TV we wĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya nĩ tũkwendete na nĩ tũgũtĩĩte nĩ rĩngĩra ithaa rĩa kerĩ rĩa ndereti ya kĩũteti niĩ nyendaga kwaria maũndũ ma ũkũria maũndũ ma gwaka matũũra na gwaka bũrũri ti maũndũ ma kũgayũkania kana kũrehe rũmena na gũtirĩ itũũra itaingĩraga ngĩcaria ageni arĩa marĩ na kĩoneki arĩa mangĩhota gũteithĩrĩria matũũra maitũ na bũrũri witũ na kaunti citũ ihote gũtacũkia ikinya rĩu rĩngĩ na tũhote kũhũrana na mathĩna maingĩ mũno marĩa tũkoragwo tũrĩ namo na ngũririkania atĩ gũtirĩ mũciĩ gũtirĩ itũũra gũtirĩ kaunti na gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ĩtarĩ kana ũtarĩ mathĩna maguo wĩra nĩ gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna macio rũcinĩ rũrũ nyingĩrĩte nginya kaunti ya Nyandarua imwe ya counties iria ndogu no tonga wa kĩmerera utonga wa kũheo nĩ Ngai no gũtuĩkaga nĩ county marginalized kana ndiganĩrie kwa mĩaka mĩingĩ Nyandarua kumaga andũ wega mũno andũ marĩ na ũũgĩ andũ marĩ kĩo njamba cia wĩra korwo no marorwo na manyitwo guoko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kaunti ya Nyandarua no ĩhũnie bũrũri wothe wa Kenya ona nja ya bũrũri twĩna mũthuri ũĩkaine mũno mheshimiwa ũrĩa wateithĩrĩria mũno kũrehe kĩndũ gĩteithĩtie bũrũri no gĩgatongia mwe gĩgwĩtwo CDF ndakariganĩra nĩ ũndũ wayo hĩndĩ ĩyo arĩ mũmbunge wa Lukarau no nĩ agĩcokire andũ a Nyandarua makĩmũhe gĩtĩo 2013 makĩmũtua senator wao nĩ mheshimiwa engineer Mũriũki wa Karũe na nĩ agwĩtĩra kĩrĩa aracaria mwaka wa 2017 mheshimiwa Mũriũki wa Karũe geithia kana karibu sana o rĩngĩ kwa Inoro TV niĩ ndĩ mwega mũno nĩguo bwana Kang'ethe ndakena nĩ gũkuona o rĩngĩ mwaka ũyũ asante sana nĩguo na nĩ wega nyambe ngeithia andũ a Nyandarua harĩa marĩ na arĩa othe marathikĩrĩria station ĩno ya Inoro TV nĩ tũmĩendete mũno tondũ ĩna mũbango mwega nĩ gatũhega chance mũndũ akahota kwaria maũndũ ma kĩbũrũri na itũũra rĩao na no wega tũtanathiĩ na mbere mũno njoe mweke ũkwĩra andũ othe arĩa marathikĩrĩria mũndũ ũtoete kura nĩ arĩ kĩbandĩ please reke tuoe mweke tũtigaire ciumia igĩrĩ tu na nĩ wega woe kura ugie na haki yaku ya kuga no urenda guthura wajirĩtie na president kinyona aciangi tiga guikara ũguo ya kura thengi muno njuge atĩ roreri itu nĩ makunyoteire mũno na ũndekere nĩ gũgũtĩria kũrĩa ngũtĩrĩtie maita maingĩ no rĩ mũthenya na mathaa nĩ magĩte o ũndũ rĩ mũthenya wa o ũndũ na ihinda rĩaguo Nyandarua andũ nĩ maroya kura nĩ biti kĩwango kĩrĩa ndendaga nĩ tũgeretie kwĩra andũ na ni hakwa mwene na atongoria angĩ twĩ nao nĩ kũrĩ andũ aingĩ
still mena kura mena kadi ID card no matiri na kura although to Nyandarua he kindu kiratuma andu magathie slow makahuthi undu uyu na nitwageria muno twina mwihoko andu nimakuongerera akio na mundu akona bata to taringi ni guthurana gwacoka kuga anga twathurire wanga umire naku na we ndwari hukura yako ndiri horakiaria we kura wiki kura ugire urenda heno ndu wauga ati andu makaga bata makahuthia undu ucio magiro gwikirira undu ucio niki angiko ni marauhuthia ndwe ithurano ciothe ri kana riria othe turathura andu marugamirire hana na hana nacio twathura ringi makahe andu iti riru cia uthirikari tuko tukienda guthi na mbere kira kina bata ni maendeleo tuthi na mbere koguo riria twathurano na nä huaga andå aingä tarå githurano gä athira thutha wa mä aka igana ona rä angoya hana anga gwathire yes no tå thure tå hä tie no reke tå hä tie tå geretie å korwo haki yaku nä wamä heana oyo igang'ania ndå igang'ania igatarwo igatuä ka nä kamau yathi na mbere no gä korwo ndå rä ho rä u å negenage nä gå tonogia bana ingiuga kana ingä kwä ra seneta atä andå nä kå noga manogete nä tondå wa kwaga kå hingä rio maå ndå marä a merä hä ndä ya 2013 hihi wakang'ethe no akorwo akä hä tia wa kang'ethe no akorwo arä raiti nuthu na akorwo atarä raiti nuthu ä rä ĩngĩ wa mbere nĩ ũhoro wa marĩngĩ ta gĩthurano kĩu twathuranirie last time nĩ kĩarĩ na andũ nĩ moimĩrĩte mũno ta gwitũ twoimĩrĩte 94% nĩ ũndũ ũtarĩ woneka na nĩ ũhoro wa marĩngĩ no gũthiĩ andũ mone ta twathurana rĩngĩ gũtina hihi ũrĩa tũkwendaga no nĩ wega tũririkane twathuranire gĩthurano kĩu na katiba njerũ katiba yokire na maũndũ maingĩ mũno itĩ nyingĩ andũ marĩ confused na gĩa kĩ na hihi gĩkĩona kamweke no njerethe one or two itĩ ici nacio nĩ ta cia gwĩka atĩ tondũ rĩngĩ mundu no akorwo no ria ra complain na tiwe mundu no akorwo raga guthi kuya kura ni undu wa ng'ania na ringi wira ucio na wira uria ukwendaga arute kana ona uria urenda mundu ucio ureciria batari gwikira ri hihi ona uria urorio na tiwe haya andu aya turariria Mheshimiwa Karũe mathuririe andu atandatu president tukimuthura guothe bururi-ini haya governor tukimuthura county citu tugiguthura we senator thini wa county itu tugithura mũmbunge thini wa itũra ritu tugithura women rep thini wa county na tugithura mundu wa bata muno wetagwo MCA thini wa ward itu ni twaje na president murigo wake ni uriku ndĩrenda kaundu kauge kamweke njerere ĩtondũ rĩu rĩ wanjũria president itĩ nĩ iratha moko maya makwa maciara ithano na gĩkĩ nakĩo njuge nĩ president for example president wĩra wake nĩ tũĩ tondũ ũcio nĩ ũhoro wa gũtongoria na ndũkĩrĩ ndũgĩkoragwo na ngarari nyingĩ tũke ciugo andũ aya angĩ atano ĩtondũ nĩo twĩna gũkũ president atongoria bũrũri-rĩ tũtige kwĩgwatia no ndĩrenda wone atĩrĩ Kamau wa Kang'ethe ithuĩ ũgĩkorwo nĩ ũkwendaga hihi gathibitarĩ handũ-rĩ ĩkatuge nĩ ũkwendaga gataraca handũ wona MCA wanyu thĩ ndũkũmwĩra nĩ wenda gataraca wona mũndũ ũgwĩtwo MP ũkamwĩra nĩ wenda gataraca wona MC wona senator the same women rep the same governor the same nĩ harĩ ga confusion kanini gatarĩ gwĩka ũguo na maũndũ maya ma maendeleo-rĩ kĩrĩa gĩtũmaga tuone nĩ maroka kama matiroka nĩ mũndũ wĩtagwo mbeca tondũ onakorwo nĩ ndaraca tũkwenda nĩ cukuru tũkwendaga korwo nĩ tuma na mbeca ĩna no kĩo kĩndũ ta CDF yokaga tondũ kĩrĩa andũ magaga nĩ mbeca mũkatukanoga na harambĩ koguo right now nĩ gwoka devolution na ndĩrenda ũrore andũ aya maita merĩ ũrore handũ aya twĩna andũ atano twĩna senator twĩna mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge twĩna women rep na twĩna MCA na governor tiguo ugae wa mbeca nĩguo andũ a bũrũri makwenda understand atĩ nĩ tũigire ũrĩa twarĩ thirikari ĩmwe kaunti ĩmwe thirikari ĩmwe mbunge ĩmwe katiba ya 2013 tũgĩkĩra thirikari igĩrĩ ya national ĩrĩa ĩtongoragio nĩ president na thirikari tũrĩ twĩte thirikari 47 koguo mbeca cia bũrũri cia igoti rĩrĩa tũrutaga na ata ikĩgayo ciambaga ikagayo cioka mbunge ikagayo maita merĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩgathiĩ national government kĩrĩa kĩngĩ gĩgathiĩ makaunti gĩcunjĩ kĩmwe gĩkaneo president gĩkaneo magavana 47 ande rĩu hau nĩho gĩkĩ kĩaneo president-rĩ president nake atwaraga budget yake normally through minister wa mbeca akarehe national assembly nikio national assembly maiguanĩre na national na maiguanĩre na thirikari national nĩ cigana cia gĩthomo nĩ cigana cia maĩ nĩ cigana cia security and so on koguo handũ haha twĩna andũ ana
twina mundu ara me bunge ni andu atatu wina senator na wina women rep na wina MP ratukumenyerete constituency mbeca ici cia bururi kaganio igatwaro National Assembly nikio women rep na MP kuria maikaraga ri neo thirikari ino nene igwithagia turenda gwikira cia barabara haci ya kira kingi ikingi gicunji kiria kingi gikaneo Senate kuria runi ngoragu ithuĩ senators tukagaria makaunti ya Nairobi ya Nyandarua ya Mombasa ya kũrĩa kũngĩ koguo rĩrĩa twagania mbia icio ũguo rĩ nĩwona rĩu ama MP na women rep kũrĩa maikara wĩra nĩ ũmwe ũndũ wĩgiĩ mbeca woka harĩ Senate rĩrĩa mwathura Senate mũikie kura ũguo kũingĩa Senate rĩ ĩkuga kũrĩa mbeca cia makaunti iragayo rĩ kana nĩ formula ĩrahũthĩrwo kana nĩ andũ maratarwo kana nĩ ũthiri kana nĩ ũtonga ũkĩona kaunti yaku nĩ yagayo kanyamũ kega uria utigarite haru ni mundu gwitwo governor na MCA ithuĩ tukigaa mbeca ta Senate tukinengera governor tutimwiraga ici ni cia mai ici ni cia barabara tumuneaga kĩhũma kĩhũma gĩkĩrĩ nĩyo ikaraga thĩ na cabinet yake na twitaga gĩkatiba CC makagania ni cigana cia barabara ni cigana cia basa na so on makandĩka riboti kana budget yao budget ino ri katiba ndĩmetĩkĩrĩtie kũhũthĩra until maheo rutha ni county assembly yes na ni MCA yo MCAs koguo ria president na thirikari yake moka approve National Assembly na ke governor twamutumira biari no nginya nake asika approve kuri county assembly koguo hatuke mundu very important witagwo MCA tondu haha governor aragania mbeca cia kene cia barabara cia mai niho MCA abataire kuruta wĩra wake kwa mũfano tarĩu Nyandarua gwitũ twina ward 25 gukora kwina ward 30 and so on and so on koguo yo thuritwo ward yaku ta MCA ni wĩra waku hau mbeca cia county iragayo wone ward yaku ni yagairwo kindu kihana kikigina kihana ta ward yaku na mathina maria andu aku makayaga wĩra ũcio nĩ wa MCA na ni wĩra namba ĩmwe he mawĩra merĩ very important ma MCA mbeca ikigayo one ward yake ni yagairwo kigina kihana maundu maria andu makoretwo magiteta mwaka ainũkie nyama andu mekũhũna na mathina tondu katiba kifungo namba 10 ugite uri andu we MCA uri andu we governor uri andu na thirikari no akoni marenda uri andu that public participation is very important mundu gwitwo governor ri na hari uyu ungi wa MCA mbeca ni ciagayo na nikadene kwa mufano kabarabara urenda wakiarĩria gathondekwo gwaku gwaku wodi gagithondekwo wone ni gathondekwo wega na akoka hetwo milioni 8 kwa mufano ri ona wĩra naguo ni uhana milioni 8 tondu na githondekwo kaigua itatiriwe kiro no ni kuri magavana mamwe unfortunately marathi makana ta manengera MCA mbeca riu ungika uguo hatiikika tondu hatiuka wega tondu ru urenda kunengera mundu urarora no uraruta hatiuka atige mundu witagwo governor mundu witagwo governor no igotumuneaga mbeca kihuma na ithuĩ ta senator ona twatuma mbeca kwa magavana gutire hindi tutuika involved ni wĩra ũrĩa iraruta kana budget ihana atĩ koguo mundu gwitwo governor wĩra very important hari andu ayo othe atandatu mundu ũrĩa na important muno hakuhĩ na wananchi mundu gwitwo governor tondu wĩra wake ni gutongoria county na maendeleo koguo mbeca iria tutumaga county o county ũngĩrora na njĩra ĩngĩ onako governor nĩ atwaraga approve kuri county assembly niwe tuneaga mbeca niwe in charge na approve yoka governor niwe in charge completely koguo angihitania akorwo ndarahota kurora wananchi wĩra marenda kana hihi mibango hatiri kana mbeca ni iraiyo uguo kana igathi ũrĩa irenda mundu gwitwo governor niwe most important tondu nĩ nyendaga andu ma understand mundu ũrĩa mwathura ta governor turauga ati mwamunengera mbũri cianyu cio na akio gutiri ke katiba rura katiba hana umungihota guthi ho kumwira ndugekio kana wikio aria magaga mbeca taru akoo ni National Assembly ni magaga mbeca cia ministries in the national government koguo mathaũ ma auditor general nĩ marehagirwo kwa mũfano nĩ ronire nĩ mũronire recently kwahĩtana mathaũ ma ministry of health magatwarĩrwo ithuĩ na ithuĩ mathaũ ma makaunti maekwo rĩ ta senators tũrehagĩrwo koguo niĩ ngakinengerwo makwa ma Nyandarua na rĩngĩ ndahota gũkĩigua ũgĩthomera ũrĩa andũ ũrĩa mathaũ mahana wathi gũthoma gũkarehe rĩngĩ wakĩrĩ problem tondũ he ciũria irongio rĩu inyuĩ ma senators mwarĩkia kũgaya mbeca rĩ wĩra wanyu wa kĩmbeca ũgacoka mwareherwo mathabu nĩ auditor general hatirĩ wĩra ũngĩ mwĩna gatagatĩ-inĩ
undu wigi mbeca ri ni twendaga tukorwo tukirumirira uria bici irahuthirwo tondu twetagirira mwaka complete uthire na auditor general na kenanga ndirize kidogo riu ndonire mathabu ma mbere ma 2013-14 makiginyira nie nikiongagiri guthomera ndukara kwari 2015 August nona he mwaka hwa ningi ukomirira iba nitwendaga ithuĩ ta senate tuone tugie na kigina kingi twitikiria gushout undu igakioneka tondu matho makareho kuri ithuĩ handu ha gweterera aria magoka mwicho meko tugie na undu in the meantime maundu maria mena concern ya wananchi gakorange korongi hota kurora maundu ucio gwikikire atire mheshimiwa Muriuki wa Karwe hindi ria wathire olkara guthomera andu report yo ya mundu gwitwo auditor general donire ndeto ciumira cia ciuria nyingi muno andu moririe makiuria atiriri niki kiagiririe kana ni atia wekete kuongerera county mbeca nigetha uthii ugathome mbeca iria wathire guthoma ni wateithĩtie county gukorwo ikiona mbeca nyingi ucio ni gwira wakwa na mbemu na eta senator na ni horo na ni wega tukaria mbeca etari irathima county ni mbeca nyingi na kinya hau turi riu Nyandarua county ni nyitete mbeca ingi nengi bilioni 16 na ngirona mwaka ucio umwe wa mbere ndathomaga mathaburi kwari na ni thomete maita mbere by the way wakiri ndionire mundu agiri wa mbere ciari 3.1 billion ici ciatuma andu manegene so na toega tondu maundu mama ni menda kwirwo ni mama ndonirio na andu amwe aria mari na iva kuga tutaki ni ma MCA uri batari ukorwo akirangira gwake ni kurekirwo riria ndionire ni warauga hatutaki ni warauga hatutaki arauga kwa niamba ya mundu uri abatari ukorwo akirihia reka I mean, uga githi 3.1 wakeri 3.7 4.3 ugo kogo na ruo turaria 5.4 billion ni mbeca nyingi ni wira wakwa either ni ta senate wa Nyandarua kana collective ya tureka ni njiganire yo ria tubate gukombe cyo twatwara ni njigani haya 16 billion nicio ciokete kuma twambiriria devolution na icio ni iria ciokete kuma national government ni ta senate tugaire Nyandarua kuri igi ciunganagio iri thoko marketing license kuri igi rekare mheshimiwa Karwa turore iria ciumeta kuri national government cigoka iria wina umanacio iria de umanacio ona iria katiba yitikiritie kufu ni cironeka kwina value for money thini ya Nyandarua don't quit I don't know tutakiri gutiri kiwira thirikari no githia na mbere na hii ndigikiro kama hajugia ati ni zero gutindu wikitu no ngirigithania muigana wa mbeca iria turehete kaunti yori na tundu twatwikitwo tukuraihu muno ningi asa senator ni doraga county ciothe riu ngaikorwo ni turarora makaunti mara mangira manani ngiku visit koguo Nyandarua tukuraihu korwo ni we ugekete atia na different muno. Let's put it this way, nie ndirahoya kuya tondu ndenda gutuika gavana riu wa Nyandarua na he maundu maigana ona ndenda kwira andu a Nyandarua na maundu maya tumoige twambe tuge undu wigie governance na githungu ni kugoria thirikari iratwarithia maundu na wananchi wa mbereri na andu a Nyandarua ni gwira kuma iyo ni kiriro giakwa promise ya mbere mbeca uhuthiri wa mbeca misuse ya mbeca iyo uhuthiri muru uguo ugukinya mwicho twanjie chapter njeru wako twaheo 5.1 billion tuka accounta gautani na thirikari yako tuka accountira auditor general 5.1 ciothe na tuka accountira wananchi open undu uria ungi ni tugakorwo twina a people based administration. People based ni kuga tukoria andu area niki marenda ni mwene ndina manifesto yakwa maundu ni njure ndenda gwikana barabara uria ndenda gwikana uria ungi no ni wego na voice ya wananchi gakorwo yego tona rukundu kuingi ni thirukaga asa senator na ni kuigua andu ringi ni maranegena kaundu kara manegena tene uria ndari mbunge no maranegena koguo ni ngwenda gucenjia horo ucio andu magako nio maroigira marenda wa gatatu ucio undu wigie governance ni openness
maundu maigirwo metha-ini tuone atamare ona budget yo na ndiwa ni tugwikana twikire account ya twikire utheri-ini kuri maundu mangi for example taru kuri andu magora budget basari marenda basari na to ndiri na basari igi gakimateithia na mbeca cia muhuko no mundu ucio wa murwa ndaramenya ona ngithi wa biciriku igi ukona ni andu mena thina mugunda ndaramenya ngithi wa biciriku ona mbia icio turaria ni wega andu moiga ni maheo kigina ona ri kagia na waragani ucio ni governance rekedi ki horo miradi eto miradi ni meigi twina thina na tuti tukurai muno miradi nyitete maundu matatu wa mbere ni barabara tondu barabara uria ndeciria tuko tukinyete haha tutiriete na ndiroiga igikarira hau na thirikari tugiko nayo tuheo miaka iri gutiri mundu gakoro agitindikwo barabara-ini ngari kuremererwa kiinuka kana akiuma within 2 years we can do it yo gethurerwo MCS mekoregana na oguo no makirege no oguo no ndwe na makurega tondu yakwa ni people based matikahota kurega tondu yakwa ni people based no maitukagia maundu ngathia mauge matikwitukia ni turiga kuona kundu ta Nyeri eta na gucha ni MCS na governor yo gethurerwo MCS oru mekuga tutire na kioneki kiu na governor tutire mwana umwe na governor no moteke no gikoro iri people based ri ati ni andu marenda oguo ko ni andu marenda oguo ri ona ore MCA ni gukorwo ina thina muno tondu ithe to maraguthira agikoro biu ndwere ringi na ringi governor no juge ndirenda ona na andu matirena bata na undu no agikoro niguo andu marenda ri ndenda gwicirio na MCA no nginya ko ina thina Mheshimiwa Senator na hareo kindu kingi o hanini tu Mheshimiwa Senator kwiranira ni kuhuthu muno na gutire ngarama ta kuhingia kwina ngurani iriku na aria maneranira na matihingie ni ndaneranira ta hizo ndo ajuri wa CDA for example ikwa muhano ndathire mbunge ndiona kuri andu mathina maria mena andu kuria grassroots kaundu kau ni ndarehe na hindi yo ndari hori ni ndaikaragira giti na ngatwana ngahota gutwarithia CDF yakwa thini wa Orokarao constituency na hindi gutiari bodi ya kugambia CDF ni na kamite yakwa ni twagaga ma constituency na ndaranaga riu yakwa Orokarao na ma constituency magana meri ma 10 na ni twahotaga kurani mathabu uria kwagirire ona muthi ungithie Karao ndungikora kundu kwari mbeca cia hendu igicoka itimenya ka kuria ciathire ko ni njui biu hau hanini ndekaga ri ni hagwikika twana bururi wothe na mbunge hindi mungiaria na uria moka kamoria gutiri mundu twetikagiria ati tukune mbeca twekuhe ingi no nginyo account for the previous balance ko ni njui ni hikara hau ndina ataramu ena twinao and don't forget governor thuru haya gwitisia ataramu iko wethe mutaramu wa thibitari wethe mutaramu wa barabara mutaramu wa mai ari okwenda iko koguo governor ndari na gituri kiiganu ya gutuika ati hari utaramu atari na icio ni njiganu tikari mwiri nyonaga magavana riu ni agithii ingi akoni wira wa thibitari both ici na CEO ole maraheo mundu mu biashara ikana mundu ungi wi wiro tukwenda tukahe ataramu aria mone icio ici maundu ma mageke thengi muno Mheshimiwa twambe tuhumukero hanini tugicokereria ni ngorora ciuria aundu mana mawoni iria muratutumira guku kwa Inoro TV tabarira ni Inoro rucini na turaririria uhoro wa uteti wa ukuria kana uteti wa uthii wa nambere na twina Mheshimiwa Senator wa kaunti ya Nyandarua Engineer Muriuki wa Karue ungikorwo na kiuria kana mawoni ni cidi nambere na guka kwetokera Facebook page cito ya kweta go GVN 048 kama waka ngede na Njoroge wa Githegi etagwo Roguo Njoroge wa Githegi Mheshimiwa ndona ni anina tumae turia kunyuaga ne kuongerera tumae na nie gikombe giki githako kiandikitwo Inoro TV manyeke nake na mukahe ama na Inoro TV ni mahiuhite